Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua, Governor wito, host Governor Kahiga, Governor Susan, Murata wito, Women Rep wa Nyeri County, Mukami Mashinani, Senator mwenzangu wa Nyeri County, Wahome wa Matinga, all the MPs, leaders, PSs present, and the clergy. God is good, and all the time. Lekejuge umuthi nigenete muno nigukinya Nyeri County, Your Excellency. Derorera County Assembly ya Nyeri uria yaumira haha. Damenya kihumo gia strength ya kiama kia UDA Nyeri County ni uria andu manyitanite na makakurumirira na maka make sure ni kuri na cooperation na unity within Nyeri County na cooperation niyo nishokete kuoneka Mount Kenya region, Your Excellency. Lekejuge Mount Kenya ithuĩ tũrĩ arathime nĩ ũndũ waku, Your Excellency. Hĩndĩ ĩrĩa twarũaga mbara ĩno ya thirikari ĩno nĩ warũgamire kidete na nĩ ũrorete interest cia Mount Kenya, ũhoro wa macani, ũhoro wa iria, ũhoro wa kahũa, interest iria ciramakia kana iria irehaga taharuku Mount Kenya nĩ ũkoretwo ũcitongoretie, na nĩ ndakena nĩ kũigua Nyeri kinya maũndũ ma njohi matiĩtĩkĩrĩte atĩ kinya mũrevi ndangĩnyua Nyeri no anyuire kũndũ kũngĩ oke gũkũ arĩ mũrevi, mũtikĩhũrĩre makobi. Niĩ ndakena nĩ tondũ nĩ ndamenya, Your Excellency, tondũ andũ nĩ moĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ thirikari ĩrĩa yarehirwo nĩ mwathani. Niĩ nĩ ndamenya njohi ĩno tũkũingata Mount Kenya ikwambĩrĩrio Nyeri, ikũrũkĩte Murang'a, ĩthiĩ Kĩrĩnyaga, ĩingatĩtwo kinya andũ aitũ arĩa morĩire njohi-inĩ macoke makanitha-inĩ. Koguo mũhunjia tondũ nĩ ndaigua kanitha ĩno ĩna andũ 200, niĩ nĩ njũĩ andũ acio 200 twarĩkia tondũ ũmũthĩ Deputy President egũka ndangĩcoka haha maita matatũ gwaka kanitha ũmwe. Ũkũrĩka ũmũthĩ marĩa matigarĩte ũhoro wa kanitha ũyũ. Tũrĩũka gũkũ kũhingũra kanitha ũyũ tũtongoretio nĩ Deputy President. Koguo mũgũthi mũhunjĩria arĩa marauma mbaĩ-inĩ tũmaingĩrie kũ? Kanitha-inĩ. Tũgĩũka tũkerwo andũ rĩu nĩ 500. Reke njoe nafasi ĩno nĩ ũndũ wa ũrĩa Mheshimiwa Mukami aratwĩtire na hinya na aratwĩra Deputy President aroka kanitha wakwa wa mũciĩ no nginya tũrũgame hamwe. Na tondũ nĩ tũrokire rĩ, reke njuge o Mheshimiwa Deputy President, ni ndarora coordination ya kĩama kĩa UDA na ũnjĩtĩkĩrie tu ndagĩka ĩmwe njarie ũhoro wakĩo, nĩ tondũ kĩama kĩa UDA kũrĩa kĩerekeire ũhoro wa ithurano no nginya tũhakikishe kĩama gĩkĩ kĩa UDA gĩtinacagacagio gũkũ Mount Kenya, gikorwo kĩrĩ strong, twĩtĩkĩre gwĩka maũndũ wega, tondũ Mheshimiwa Deputy President akorwo kũrĩ andũ marũgamire na thirikari yaku na thirikari ya William Samoei Ruto nĩ andũ a Nyeri, andũ a Murang'a, andũ a Kĩrĩnyaga, ithuĩ tũtiathuranaga na kũingĩria andũ angĩ gatagatĩ. Andũ aya mathuranire kuma igũrũ kinya kĩanda magĩthura UDA party. Koguo harĩa twerekeire uria tunyitanĩire tutikerwo nĩ andũ atĩ ĩno ti thirikari itũ, ĩno nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Wona twafail na nĩ thirikari ya UDA, tũngĩtĩkĩra thirikari ĩno yage gũkorwo na ũhinya gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ ithuĩ tũngĩhũra. Tũtigetĩkĩre kwĩhũra, no twĩtĩkĩre gwĩka mĩtaratara ĩrĩa tũkũheo mĩega ya kĩama gĩtuĩke solid gũkũ na tũtuĩke a gũsucceed. Mheshimiwa Deputy President, we solidly stand behind you. Na nitoe ate thirikari ĩno nĩ go succeed. God bless you. Nitoake. Asante sana. Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Governor ambaye ni mwenyeji wetu, rafiki yangu Mheshimiwa Kahiga, na Governor wangu wa huko Nakuru, nimetoka nyumbani, nilipomwona kasema now I feel at home even more. Mbunge wa eneo hili wa Mbugu, tunamjua kama Mount Kenya, ni rafiki yangu, tuko kwa kamati moja, na kwa mwaliko wake aliponijulisha kwamba naibu wa rais wewe ni mgeni wa heshima kwa kanisa hili, nikakubali na nikafunja mipango yote, nikamwambia nitakuja kujiunga na wewe. Mukami ambaye
tulikutana naye kwa ndege wakati fulani, and it was very interesting. Nilijua jina lake. Leo ni mwenyeji na nimekuja nyumbani. Wana seneta, wajumbe wa bunge kutoka eneo hili, watumishi wa serikali wakiongozwa na PS, ndugu viongozi wa kanisa walio hapa na ambaye mumetukaribisha, hasa moderator ambaye amesoma neno la matumaini makubwa sana. Nina maneno mawili tu, maana siku ni yako, Your Excellency. La kwanza, na waleteeni salamu kutoka huko Ponde la Ufa. Naamini Governor Susan atasema zaidi. Pokeeni salamu kutoka kwa jamii yote ambao wanaishi upande ule. Tuko pamoja na serikali, sio 100% lakini 100 kwa yote. Tunamwamini msema kweli. Najua we are warrior like. Ile moyo ambaye naibu wa rais anaonyesha inaamusha sisimiko miongoni mwetu. Then tunasema tuna mwanaume, tunakuunga mkono. You have our support unapoungana na rais. Pokeeni salamu, mesalimiwa. Ya pili, neno ambalo mchungaji amenena imenikumbusha maneno katika msemo wa mhubiri maarufu duniani katika makanisa ya Injili alipumzika hivi majuzi, Billy Graham. Paraphrased, alisema, the will of God will not take us where God's grace cannot sustain us. I wish to repeat that. That the will of God will not take us where God's grace will not be able to sustain us. This far, God is Ebenezer, has brought our country to where we are today. And I listened to the prophetic message of the moderator. It is a great message. Spoken in Nyeri, mahali ambapo over 90% are believers in God. Out of the number of people in Nyeri, I was just looking at the statistics from Joshua 2000, there are only 6,000 people out of the total population who has a doubt about their faith in Nyeri. It means this is a Christian county founded on Christian values. Why not? God will bless you. Now that he has given you another chance to have a national leader, may God bless you, Nyeri. And I listened to the members of county assembly and the resolve they have. We have a problem in many counties, but thank God you have demonstrated that there is more in purpose that create priority. Finally, we want to wish you God's blessings. Deputy President, we are praying for you and the President during this time and this hour. We know there is a lot of anxiety in the country. And we have faith that God never lifted you up to leave you alone. He will guide you and this country will prosper. We were discussing some few minutes ago and say, somehow an anxiety is being propelled, gravitating around oil in this country. It's not really supposed to intimidate us, but it tells us that we are equal to the job. So I wish to say we are praying for you, we are with you, and we want to thank God. So thank you so much, my friend Charles. Thank you for welcoming me, and thank you, colleagues, for giving me the respect to speak after you. Thank you so much, and thank you, Bwana President. Asante sana. Nataka kuita